Honge cia ũgitĩri kuma irathĩro-inĩ rĩa bũrũri nĩ marutĩte riboti kũrĩ aigithia othe honge-inĩ cia ũkui na kũmera atĩ rĩera rĩa biacara nĩ rĩgacĩrithie thutha wa wagagu ũrĩa wanonekana kuma hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya Gen Z mwaka-inĩ wa 2024. Akĩaria hĩndĩ ya mũcemanio wa mahoya mothe wa kerĩ na aigithia a matatũ, komĩcona wa gĩtarũ gĩkĩ Jacob Ouma nĩaikĩirie mũkana mĩkora ĩrĩa ĩkoragwo na njama ya gũthararia mĩrũrũngano ya thayũ, ũndũ ũrĩa augĩte ndũkahanĩka rĩngĩ. Tunajikakamua na tumejifunga kibwebwe kuhakikisha ya kwamba mazingira yetu ya biashara ni mazingira ambayo yako salama, ili ndiposa wawekezaji waweze kufanya biashara zao kwa masaa 24, kwa sababu jamhuri hii ni jamhuri yenye uchumi unaoendeshwa masaa 24. Ouma oho nĩaikĩirie mũkana matereba igũrũ rĩgiĩ gwĩkuruhania na ũkui wa indo njĩkĩrĩre mũkana, akiuga onao ũrĩa ũrĩnyitĩkanaga ndarĩricaga mũcarica wa watho, na kũrĩho ningĩ orĩtie ene matatũ makoragwo me maitho nĩguo matereba mao matikagĩe thiritũ na mĩkora. Wao wanapochukua mkopo na kupewa na NCBA na kuweza kununua vile vyombo vya usafiri vya uchukuzi, iwe ni malori, iwe ni matatu, iwe ni mabasi na kadhalika, sharti na wao watusaidie kuhakikisha kwamba wanachokibeba ni halali, si haramu, kwa sababu unapobeba vitu haramu, iwe ni miadarati, iwe ni bidhaa zingine ambazo ni marufuku, iwe ni bidhaa gushi, hatari ni ya kwamba chombo chako cha uchukuzi kinaweza kutwaliwa na kushikwa, na tunapokifungia ama kukibana kwenye kituo inamaanisha kwamba unapoteza biashara na huenda usilipe mkopo wao. Nake mũnini wa mũrũgamĩrĩri mũnene mwena wa ũigithia bengi-inĩ ya NCBA James Karinga mwena wake nĩerĩire aigithia othe atĩ nĩmekũmanyitĩrĩra na njĩra ya kũmathukĩra mũhuko rĩrĩa mangĩkorwo magĩbatara ũteithio ta ũcio. Sisi kama benki, ile kitu ya maana tunafanya na ni tofauti ni ya kwamba, kwa sababu hakuna mtu anajua na huku mbeleni kutakuwa namna gani, ile kitu ya maana sana ni kwamba ukifanya mahesabu yako uone ni kama kwamba kuna mambo yanaweza yakakukuta na hauko tayari kwa sababu ya malipo ya kila mwezi, ni vizuri sana kutembelea tawi letu lolote lililo karibu na wewe. Ongea na manager wako, umwelezee kuna mambo moja mbili inanikuba na inaweza ikanifanya niziweze kulipa jukumu langu la hii mwezi. Na ũguo nĩguo gũtariĩ. Ngĩribotera Kiambu TV, njĩtĩkaga Gĩcaru wa Wanjirũ.